Idia ithuitwarikia hau ni hega ni moko makenerera mutawapigia kelele ni twambe tumahurire makofi wega ile ndadoroge magage ndio ileka. Asanteni, karibuni sana papasi mufete, karibu. Basi tuko pa gwika kaundu kamwe kwina memerekia ngeme guku matamemerekagia na muoroto. Okay, so mbere ya tukureheire memerekia Muoroto FM magikonyo uramenya we mumemerekia ringi ukoragwo radio-ini ingi wi TV-ini ingi kana wina nginya ici cia online, wina TV yaku ya online, radio yaku ya online, mweke ni waku ukiogeithie aria me guku na wigue karibu sana. Tugwika na ihenya amemerekia tukoragwo twi chap chap tuguthaguthia na ihenya tugeithie andu aya othe ni aitu mundu wi hau uramenya ni mumemerekia mutangathi na ihenya eni karibu Njoroge, karibu sana, welcome sana, karibu sana. Kristo wete Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Archbishop Harun nĩ twĩtagwo na Ngaruiya Julia na ciakĩte mũndũ kwa Kristiano gũkũ mwathani agocwo. Amen. Kũrĩa thiaga tugatũmũkumia Yesu Kristo mũkumia hindi ciothe. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩndarũgama handĩte mũrata wa kanitha ũyũ, ndanoka gũkũ maita maingĩ. Ayuthi arĩa twarĩtie no Archbishop me gũkũ mekuo karĩko nĩndarĩkirie na maririkane karĩko twarĩkirie. Sawa, tukwenda gũikara mahinda maingĩ tondũ wa David ũyũ nĩndĩmũthikagĩria mũno mena kĩhenjo, na kĩhenjo nĩ mũrata. Njogu nĩndĩramuona haha, ndĩrona Gakure, ndĩrona Kiseja, ani andũ aingĩ mũno njũĩ, koguo ndĩrakena mũno ndĩramuona. Ningĩ mũndĩgaga tete bani wanyu thengiũ mũno, nĩmũngenagia mũno na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mũraruta. Ngenaga tondũ athikĩrĩria na arĩa matiĩ tutikoragwo na gũcindana, o harĩa mũndũ ahetwo amathe ngima nĩ amathaga, na Ngai wamwe mũrathime na arathime wĩra wa moko manyu. Na we nĩũngenagia mũno we, thengiũ mũno, kuma thaa 4 nginya thaa 7 ũrĩkagia 7 kana 8 7. Thengiũ mũno, ndakena mũno nĩ kũndĩithia na kũhe kanya gakandigeithia Kristiano aya nĩ ũndũ tondũ kũrũgama harĩ na nĩngũthiĩ mũtikoria nĩ kĩrĩa tũmatĩhĩte handũ hangĩ ndĩrathiĩ. Bwana Bishop nĩndaigua mwĩna mwako haha na nĩngũgũtũmĩra rori ĩmwe ya mahiga. Thank you. God bless you. Amen. God bless you. Njoroge wa Gĩthĩnji kaundu kega nĩtũkũmwĩra wega Thank you sana. Tukenaga rĩrĩa twanyitanĩra tũgacemania andũ marutaga wĩra hamwe no ũgakora ndũgũ ĩyo ĩrĩ oho. Ngaruiya Junior nĩ wakena nĩ gũtuona tũgĩũka kũnyitĩra mzaĩ. Niĩ kĩndũ itakoria, niĩ ingĩkona wĩna mai ndigakũria kĩũria, nĩndamenya ngima yumaga mũtu-inĩ. Good job. Na nĩtwakena nĩ kuona baba wanyu aikarĩte wega ena thayũ na ena gĩkeno. Rĩu na njĩra ya naihenya amemerekia arĩa megũkwa Muoroto FM no nyende tũgeithie arata aitũ, macambĩki maya maitũ, ona arĩa matũhoyagĩra na magatwenda na ihenya nĩguo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na mũnene witũ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma kũrĩa Karema Mũtiume na nĩ mũhonoku. No rute wĩra wake kanini kamũira okĩte. Okay, wamerekia Muoroto FM. Tuwambĩrĩrie na ka digital. Oka digital mwena ranjos harĩa nĩũndũ wa digital. Mbere ya tũthiĩte ũguo. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Amen. Niĩ njĩtagwo Njahĩra wa digital na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu na tũrutaga wĩra na karanja wa digital. Thank you. Okay, tũgeithĩtie arata aitũ. Wapoi Roba leo bado in the program Okay. DJ come. Kana murenda rwĩmbo, mekerere rwĩmbo, moke na rwĩmbo, mekerere rwĩmbo. Wĩcia tũrate. Hamari twajĩtagwo Sam Maina, nĩ ngoragwo department ya marketing, ndĩ mũtangathi, no amemerekia aya othe nĩ tũmethagĩra mũcara na Archbishop nĩ ngatho tũracokia
umuthi ni nguthomete kanitha ni ndi wa St Gregory the Great Catholic na umuthi ni twirirwo uhoro wa the 10 lepers ati andu aria marorete magu no mwathire gwika atia no mwathire gucokia ngatho na ithuĩ nĩ tuonete nĩ wega tuke tucokie ngatho na twĩre Ngai atugitire. Asante. God bless you. Asante sana. Thank you so much Samaina. Mwathani agocwo njera guoko gwa koroni uranyona njera guoko gwa tiga makoro reke tugeithanie cia rĩera-inĩ. Asanteni sana Archbishop na tondũ wangenia mũno nĩ kũmenya yuthie na mũteteri wiki gwĩta pasi ndihĩtĩtie pasi salimika sana. Asante sana. Niĩ naniĩ memerekagia na redio ya Muoroto FM kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 twĩna Njogua Njoroge na Nyawĩra njĩtagwo Henry Kissinger kana itha wa Kĩira. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na ndakena nĩ ũndũ wa gũtungata na inyuĩ na thengia wa gũkorwo atĩ nĩ twacererwo na ndaigua pastor agweta kaũndũ na ndakĩrigwo harĩa mũgĩkũrũgaga kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra. Pastor no gũcenjia tu kaũndũ warũgama rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũcererwo rũciũ tũtigacererwo nĩguo. Ngai wa muoyo mũrathime mũno makĩria nĩ tũmwendete na nĩ ũndũ wa my brother tondũ na niĩ ndĩ wa thubukia Ngaroia Junior is my senior brother. Asanteni sana. Ngai wa muoyo mũrathime. Hello, hama nĩ twajĩtagwo DJ Pontex na nĩ ngũrehera mũtukanio wa every Sunday kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa kinanda gĩa Kĩgoco. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngugĩte ndĩmũrehagĩra tabarĩra ya kinanda gĩa Kĩgoco every Sunday thaa 4 nginya thaa 6 na no ngũrehagĩra mohoro kuma kaunti ya Mũrang'a. Nĩ mũkwenda gũthomerwo mohoro? Mũkwenda ndĩmũthomere marĩkũ? Ma kanitha wa Soul Winning. Tũmũthomere. Na nĩ ngatho mũno my brother mũndũ wĩtwo Njoroge na Ngaroia nĩ tondũ wa nginya kwĩrutĩra. Mũthenya wa ira tũratindire na ũira na deputy president, koguo nĩ njũĩ nĩ andũ anogu na mahota gũka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũthome mohoro. Akristiano hamwe na mũingĩ kuma itũra rĩa Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya gũkũ nĩ Kiambu, kaunti-inĩ ya Kiambu haya reke tũthome mohoro. Akristiano hamwe na mũingĩ kuma Kwambĩra kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matarĩtwo bata wa mũndũ kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa enakĩo mbere ya gĩcereirwo kuona Mwathani no acoke na gũkorwo kĩheo kĩu ũtahũthĩrĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Archbishop Ngaroia wa kanitha wa Soul Winning Revival hĩndĩ igongona rĩa ceceni ya Muoroto FM rĩa gũcokia ngatho. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũingĩ, Akristiano hamwe na atongoria. Ngĩribotera Muoroto FM kuma Kwambĩra Limuru kaunti ya Kiambu, nĩ njĩtagwo Robert Gakũrĩ. Asanteni sana. 8.1 Muoroto FM. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ hakwa ti kaingĩ ndionekana kũruta gũkũ ũguo. Kanitha yakwa tũmĩtaga aruta na ngumi nĩ gwe yatuga mũranyi mwĩ members. Kwa rĩtwa njĩtagwo Double J tukaga kuma thaa 8 kinyagia thaa 10 na mũndũ wĩtwo Njeri wa Kanyuge nĩ akwĩgweta baadaye. Na asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtũhost na ndona mũrĩ andũ ega na atumia gũkũ. Atumia nĩ mangenia mũndũ ndĩ mũtugania atumia 5 gũkũ, koguo atumia mwĩ mbere. Asanteni sana. 8.1 Muoroto FM. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona hau njĩka ũguo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njeri wa Kanyuge, tũnyitanagĩra nawe kuma thaa 8 nginya thaa 10. Na kĩndũ kĩangenia na kanitha ũyũ Archbishop nĩ tuona kwĩna iheo nyingĩ mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Double J, nĩ tũnyitaga guoko mũini o wothe ũrageria kwĩyũkĩrĩria. Ũguo thĩinĩ wa kanitha ĩno na rũtha rwa mũnene wakwa new artist. Wĩ hau nĩ ũtungĩte rwĩmbo ũrarigwo nũ ũgũkũnyita guoko, tuone nĩ tũgũkũnyita guoko to make sure njata yaku nĩ ya barara. Asanteni sana na mũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Thank you. 8.1 Muoroto FM. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwena-inĩ wa kĩgongona na ashirika othe a Soul Winners mũrĩega rĩngĩ, mũrĩ akenu nĩ gũcererwo nĩ Muoroto. Ona ithuĩ tũrĩ akenu. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui wa Kamande na nĩ tũcemanagia kwa Muoroto FM o mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩyo Monday nginya Friday kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ
naguo muthenya wa Sunday to muthi nyuma mitambo-ini kwambiriria thinacara nginya thaa 4 tabarĩra ĩtagwo ya kĩrĩma-inĩ haha tũkambata kĩrĩma kũgatha ũthiũ wa Ngai tondũ maũndũ mothe mega monekaga kũ ati maũndũ mothe mega monekaga kũ. Thengiũ mũno Archbishop nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni na kanitha ũyũ mũrĩ arathime mũno makĩria, na nĩkĩo ithuĩ ta Muoroto FM toka gũcokia ngatho tondũ arĩa mangũ marĩ 10 na no ũmwe tu waririkanire kuga nĩ wega. Rĩu ithuĩ tuona tũkorwo ũcio ũmwe tũririkane gũcokia ngatho. Ngai amũrathime mũno. 8.1 Muoroto FM. Wathani agocwo mũrega niĩ njĩtagwo Ambisha Zalis mwene Naivasha. Tũkũrehagĩra tabarĩra ya Muoroto Express every Monday to Friday kuma thaa 10 nginya thaa 1 twĩna ngatho ĩno. Aya, thank you. Nĩtũhũrĩra Ambisha Zalis makofi mega. Thank you so much. Tũrehaga na tabarĩra ĩtagwo Muoroto Express kuma Monday nginya Friday. Tiguo niĩ na niĩ ngeto papasi mũbenje ndari mũkono ya sigura asante mũgekenu Archbishop mũgekenu niĩ wa mbere nĩ mũkenu tondũ ndanacera mũciĩ tondũ mũciĩ na Ngaruiya anandehe na tũgĩtugwo mũno na nĩtwakenire mũno na niĩ ndĩ mũkenu tondũ wa ndĩ gũkũ nĩ tondũ akorwo he andũ me wĩra mũritũ nĩ atungatĩri na mũkaheaga atungatĩri gĩtĩo tondũ atungatĩri mũtungatĩri angĩgatuĩka ambe atuo pastor atuo reverend atuo ũguo ngatho icio akinye Archbishop nditherũ he mũtumia warĩ mũtungatĩri agĩthiĩ kũhunjia kĩno na ithuĩ nagora merutagĩra wĩra wa Ngai nĩwendaga wĩrutĩre na wĩheane agĩthiĩ kũhunjia akĩhunjia kũu thoko-inĩ akĩhunjia kũu kwĩ mũndũ nginya ũrathikĩrĩria kwĩ mũndũ ũrahota kũhonoka mũthenya ũmwe agĩũka akĩmenya na inyuĩ mũtinjũĩ akĩroka tene hau thoko-inĩ mũndũ ũyũ thoko ĩyo yake no nĩyo harĩ gĩtaĩri ũkĩingĩra hau thoko-inĩ mwena wa Puorĩo agĩthiĩ akiumbĩka akĩambia kuga mũtũ kamwana kemuoya agĩta mũtĩ kemuoya andũ makĩrigicĩria akĩruta baibũ akiuga kiugo Ngai kemuoyo akĩhonoka andũ ana moya gĩatungatĩri agĩthiĩ 8.1 Muoroto FM. Amen. Tũhũrĩre papasi makofi. Na niĩ njĩtagwo Dr. Njoroge tũcemanagio mũthenya kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 tũgacokia ngatho tũrĩ hamwe mũthikagĩrĩrie tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa mwĩhoko. Gĩthima kĩa mwĩhoko. Na nĩ njũĩ kwĩna aini aingĩ mũno, in fact angĩ nĩ mũranyandĩkĩra mwĩ gũkũ na kwĩna macambĩki aingĩ mũno. Tafadhali angĩkorwo wĩ mũini wa kĩgoco twĩna DJ Pointex oya tuguoko makuone angĩkorwo wĩ mũini wone DJ Pointex kana DJ Gabuji nĩwe ũyũ nĩ hega hau aini nĩguo nyĩmbo cianyu tũthake gũkũ kwa Muoroto FM. Ũndũ wa kerĩ ndĩna timu na nĩkĩo ndarũgama haha na gĩtĩo kĩnene. Tafadhali Muoroto FM band ũkai tu mũtũgeithie mũkĩgeithagia mheshimiwa nĩwe gaka nĩ kanya kega. Reke twambie na ũyũ niwe uniproducagĩra Friday nĩ tũkoragwo no tũkũgogoci mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩgoca na Friday nĩ mwathikĩrĩirie Archbishop akĩmũhe kiugo bas nĩ hega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Raphael Njoroge na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na tũkoragwo hamwe na Muoroto FM every Friday harĩa 98.1. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ogo ndũrĩ na makorojeko ũguo. Mwathani akumio. Niĩ ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Sue wa Macharia na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa Muoroto FM nĩ wa moyo mũrathime. 8.1 Muoroto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Thabina na Thabina yarĩka nĩ ngũmwĩra ndongoragia bandi ya Muoroto FM kũrĩa rungu rwa Njoroge na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na gũkũ ndirĩ mũgeni ndanoka na timu ya Hosanna Night tũkagoca gũkũ na Ngai wa moyo amũrathime na mwende. Thank you. 8.1 Muoroto Mwathani agocwo. God is good and all the time.
Tagadi ucio kurigainie munene agithio ni mburu Muoroto FM Band. Asanti acio nĩo Muoroto FM Band. Jehova Ngai amũrathime.